Atongoria matiganite a kaunti ya Nyandarua o hamwe na kaunti ingi nimekinyirie mathiko-ini ma MCA wa Rurie John Mburu niguo gucakaya na family indi magitia kia hinya kanya ga kwariria muingi undu uria wari hakuhe guthararia igongona riu. Nyandarua enene na tutigwetekera kudictatorwo ringi. We want to position ourselves. We want to be inside the government that we made the next year. Ndaigua mheshimiwa umewaiga ati kwinene ona huko na huko tukutire muone gukutire muone erira akigo urege na tutige kwirwo ati ndeto cia hasora ciario ati bururi ni uguthuka riga turaragia ndeto cia itonga na cia nene bururi ni urothukaga no nginya ndeto cia mundu wa kawaida ciario na tutirauga hasora ni mutheni na gitonga turauga hasora onake oke metha-ini iria kwagiriria ndeto cia bururi na indo icega yakorwo ikarite hau. Ndugamano ici nimenereirio na njira nene amwe ateti magararaga watho wa kanitha cia Nyandarua uria warutitwo wa kuga uteti ndugukorwo gitafanio magongona-ini ma kanitha maria maratafanio kaunti-ini iyo. Riu atongoria dini itiganite kaunti-ini ya Kirinyaga ni mokite hamwe na gwikihoya kuri ateti makimworia matianirio uteti wa ngayukano amwe ahota gwaturania bururi na nikio riu maugite matigukorwo magitikiria ateti mathie kanitha-ini ciao kuhunjia uteti handu ha thayo na urumwe. Kanitha ni kundu wa gutio na ni kundu wa kuboera Ngai koguo se mathi kurumania kanitha undu wa mbere Mateo Ngai nu na matibati kuthi kanitha kuthi kuburania kuo kana wikira siasa ubange ba BBI kana uteti uroreke kathini wa makanitha ni turaboya atungatiri itu na mabishop undu ucio tutikenagie tuyashirika kutuka maboya na njira yagite muno mawerugamie na mawebinge ateti matigekage guka siasa thini wa makanitha-ini. Siasa ni ciikaro kora ciagiriire nakio kigongona kibeo gitio. Kumana na uhoro uyu oku Kirinyaga mathiko-ini ma Margaret Wamuyu uria ni mwari wa nyina na mwandiki mukaru wa ministry ya waki Paul Mariga ateti matina heo kanya ga kwaria kumana na family kuga ndikwenda miario uteti igongona-ini riri. Because of the respect that I have personally for PS Maringa and the request that they made today that we stay away from politics. We will not talk anything to do with politics. And let us take the lessons that we have all heard from our sister Margaret as life lessons that should guide us as we navigate through this life. Magongona maingi ma kanitha guku bururi-ini makoretwo magumirwo ni urugari wa uteti uria urathi na mbere guku bururi-ini na nikio riu atongoria a kanitha itiganite mareyumiria kurana mutugo uyu mbere ya waturanitie bururi. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni.